turakũngũĩra kiumia kĩa 21 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Joshua 24 kamweri kĩmwe nginya ka 2 ga 15 nginya ga 17 na ga 18 B. Mĩthenya-inĩ ĩyo Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli kũu Shikemu, agĩgĩta athuri a Isiraeli, ona anene ao, ona aciri ao, ona anyabara ao, nao magĩgĩthiĩ makĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Mwathani, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Mwathani. Andũ acio magĩcokia makiuga atĩrĩ, tũroaga gũkanatigana na Mwathani atĩ nĩguo tũtungatĩre ngai ingĩ. Nĩgũkorwo Mwathani Ngai witũ nĩwe watũrutire bũrũri wa Misiri ithuene, ona maithe maitũ tume nyũmba ya ũkombo, na akĩringa ciama icio nene tũgĩcinagĩra na maitho maitũ, na agĩtũmenyerera njĩra-inĩ ĩrĩa yothe twagerire, ona agĩtũmenyerera twĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa twatuĩkanĩirie kwao. Tondũ ũcio ona ithuĩ tũrĩtungatagĩra Mwathani nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma thaburi 34, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega, icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Nĩndĩrĩgathaga Mwathani o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mwathani nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra, arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Icokia, icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, na matũ make magategerwo kĩrĩro kĩao. Arĩa mekaga ũũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomĩire, atĩ ang'ũrie rĩĩtwa rĩao rĩtikaririkanwo gũkũ thĩ. Icokia, icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Arĩa athingu makaire, nake Mwathani akĩigua, akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ yao yothe. Mwathani nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete muoyo-rĩ, agakĩmahonokia. Icokia, icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Maũru no maingĩ makoraga ũrĩa mũthingu, ĩndĩ Mwathani nĩ amũteithũraga harĩ mo mothe. Kũmenyerera nĩ amenyagĩrĩra mahĩndĩ make mothe, gũtirĩ ona rĩmwe rĩngiunĩka. Icokia, icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Arĩa aaganu-rĩ, ũru nĩ kũũraga ũkamoraga, andũ arĩa mathũraga ũcio mũthingu nĩ magatuo ehia. Mwathani nĩ gũkũũra akũũraga ngoro cia ndungata ciake, arĩa marahagĩra harĩ we gũtirĩ ũngĩtuo mwĩhia. Icokia, icamai muone atĩ Mwathani nĩ mwega. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Efeso 5 kamweri ka 21 nginya ka 32. Ariũ a Ithe witũ, mũkĩnyihanagĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtigĩrĩte Kristo. Inyuĩ atumia athĩkagĩrai athuri anyu inyuĩ ene, o ta ũrĩa mũngĩathĩkagĩra Mwathani. Tondũ mũndũ mũrũme nĩwe mũtwe wa mũtumia, o ta ũrĩa Kristo nake arĩ we mũtwe wa kanitha, akĩrĩ o we mũhonokia wa mwĩrĩ ũcio. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa kanitha wathĩkagĩra Kristo, o ũguo noguo kwagĩrĩire atĩ atumia nao mathĩkagĩra athuri ao maũndũ-inĩ mothe. Inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo nake endire kanitha, akĩya kwĩneana nĩ ũndũ waguo, nĩgetha awamũre aũtherie,
nĩ gũthambia kũrĩa kwa maĩ hamwe na ũhoro, nĩgetha ahote kwĩrehere kanitha wĩriri ũtarĩ na kĩmeni kana handũ hagũtharu kana ũndũ ona ũmwe ta ũcio, no ũtuĩke mũtheru na ũtarĩ gĩko. Ũguo noguo athuri nao magĩrĩirwo nĩ kwendaga atumia ao ene o tarĩ o mĩĩrĩ yao ene. Mũndũ ũrĩa wendaga mũtumia wake nĩwe wĩyendaga, nĩ ũndũ gũtirĩ kuonwo mũndũ ũthũire mwĩrĩ wake mwene, no nĩ kũũhe aũheaga irio na akaũikaragia wega, o ta ũrĩa Kristo nake ekaga kanitha, nĩ ũndũ tũrĩ ciĩga cia mwĩrĩ wake. Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ nĩ atigane na ithe na nyina, agwatanio na mũtumia, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Ũcio nĩ ũhoro wa hitho wĩ bata oma, na ngiuga ũguo-rĩ, nĩ ũhoro wa Kristo na kanitha ndĩragweta. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mĩgambo yaku Mwathani ĩrĩ muoyo na ũtũũro, we wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:60-69. Arũmĩrĩri aingĩ a Yesu maigua ũhoro ũcio makiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno, nũũ ũngĩhota kũwĩtĩkia? No Yesu amenya atĩ nĩ marang'ong'ora nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩkĩmoria atĩrĩ, anga ũhoro ũcio nĩ wa mũhĩngĩca? Ĩkorwo nĩ kuona mwakĩona Mũrũ wa Mũndũ akĩambata acoke kũrĩa oimire. Muoyo ũheanagwo nĩ Roho, amu mwĩrĩ nĩ wa tũhũ. Ũhoro ũcio ndamũhe ũtũmaga mũgĩe na Roho wa Ngai ũrĩa ũheanaga muoyo. Ĩndĩ nĩ kũrĩ amwe anyu ona rĩu matarĩ maretĩkia. Yesu nĩoĩ kuma o kĩambĩrĩria arĩa matetĩkĩtie, ona akamenya ũrĩa ũkamũkunyanĩra. Agĩkiuga atĩrĩ, kĩu nĩkĩo gĩtũmire ndĩmwĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũũka kũrĩ niĩ tiga o ahotithirio gũũka nĩ Awa. Thutha wa maũndũ macio, andũ aingĩ arĩa marũmĩrĩire Yesu makĩmũtiga na matiacokire kũmũrũmĩrĩra rĩngĩ. Nake Yesu agĩkĩũria arutwo ake arĩa 12 atĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mũgũkĩenda kũndiga? Nake Simoni Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũngĩgĩthiĩ kũrĩ ũ? We wĩna ndeto iria iheanaga muoyo wa tene na tene, na nĩtũrĩkĩtie gwĩtĩkia na kũmenya atĩ we nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga nĩ wa gũtuaga matua o mũthenya, kana tũgũikara kũringana na wendi wa Ngai, kana tũgũtũra mũtũrĩre wa tũhũ mũtheri. Aisiraeli mathurire gũtũmĩkĩra Ngai, ũrĩa wamarutire ũkombo-inĩ Misiri, Ngai ũrĩa waiguire kĩrĩro kĩao rĩrĩa ngoro ciao ciinamĩtio nĩ mathĩna, Ngai ũrĩa wamerũhĩirie hinya rĩrĩa makinyĩte mũthia wa hinya wao. Nao arutwo arĩa 12 mathurire kũrũmĩrĩra Yesu, tondũ nĩ marĩkĩtie kũmenya atĩ Yesu nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Na ithuĩ arĩa tũnyitithanĩtio na Yesu Kristo na njĩra ya wendo wa mũtharaba,
nitusamite na tukamenya ati Ngai ni mwega, nitumenyete uma ona ni mwihoko wakwa ati o umwe witu nietikitie na akamenya ati no Yesu Kristo wiki tu ungihota gutuhingiria mabataro na meririria mega ma ngoro citu. Aria mamucaragia na makamuona ni mamwitikagira na magatuika a kuheo roho wa Ngai uria uheanaga muoyo. Hau Yesu ari niho haitu tugairwo ni Ngai witu mwega. Kwoguo ona ungicanga thino yothe ndungiona kihuruko handu hangi tiga o hari Yesu. Gitumi ni tondu Yesu niwe wina ndeto iria iheanaga muoyo wa tene na tene. Murata wakwa menya ati muoyo ni muheane hatari thogora, itua ria kwamukira ni riaku. Ngai kioti yothe aromurathima, Ithe Mwana na Muoyo Mutheru ni gutuike guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na ruthiumi rwaku. Subscribe thini wa YouTube channel Witikiawitu kana Facebook o umwe na Twitter Witikiawitu. Ni mathomo ma Mitha ma o muthenya o kiroko rucini tene no mathikiririe o thairia ungienda. Witikiawitu ukireherwo ni Father Michael Thang'wa. Witikiawitu